Ngwatanĩro ya ũruti wĩra gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM ĩroneka ĩhana ta njagatha ĩrĩa ĩtarĩ kwarũa na ndĩrĩ kwa nyama. Thutha wa ateti amwe a ODM kũingĩra ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta, mwĩhoko wa thirikari ya Kenya Kwanza wari atĩ ODM nĩ gũtiga kũingĩrĩra thirikari mũingĩ-inĩ no gũtiahorerire. Personally, I don't recognize any entity called broad-based. Sifuna akoretwo akiuga rĩrĩa aria ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM araria handũ-inĩ ha kĩama, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ciũria cia kana kĩama kĩa ODM kĩrĩ thĩinĩ kana nja ya thirikari. I have said on this floor that as a Senate, as a Parliament, it is the responsibility of all of us, irrespective of our political parties, to oversight the national governments and the county governments. Honourable Speaker, if there is a problem with a CS, that CS must account to Parliament as an institution, not even to their political parties or this thing monster they are calling broad-based. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mwene onake mwena ũmwe akoretwo kiuga nĩ gũteithĩrĩria thirikari, no ningĩ mwena ũngĩ akaingĩrĩra thirikari nĩ mĩbango ĩrĩa ĩratabania matũũra-inĩ kwa mũhiano waki wa nyũmba cia raithi. Why should you be building markets for counties? Let counties build a market themselves. How about affordable housing? Let counties build affordable housing. Hĩndĩ ya mathiko ma mũmbunge wa Kasipul Ong'ondo Were, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna augire we araruta wĩra wake na atĩ we kĩrĩoĩ nĩ atĩ ODM ndĩrĩ thirikari-inĩ. Minista wa kĩgĩna John Mbadi akĩrigwo kũrĩa agacoka atiga gũtuĩka minista. Katibu amekosea. So mimi nataka niwaambie kila mtu afanye kazi yake. My brother Sifuna, please, I am a member of your party. I don't belong to any other party. I belong to ODM. Maũndũ makĩrĩirie nginya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM akĩgeria kũhoreria mbũtũ ciake, ona gũtuĩka ũhoreru ũcio ndwaiguĩkaga to gũcoka na ihenya. Mr. Sifuna, saa ingine hapana kwa chungu sana. We have a firm stand. We have an arrangement with Kenya Kwanza, and we put it in black and white. Ameba amwe a ODM nĩ manjĩtie kũhe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu mũkana, makĩmwĩra ahorere na gũtiga kũingĩrĩra thirikari kana manjie mũbango wa kũmũhagũra. Wale ambao wanasikia wamechoka, kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja. Gĩcanjama gĩkĩ gĩothe gĩtigĩte President Ruto atarĩ nama na ngwatanĩro yake na kĩama kĩa ODM tondũ mategũkũya rwĩmbo rũmwe. Mũthenya no ũkie mamweherere ũgwati gwarĩ ũtheri thutha wa kĩrĩma kũinaina rĩrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ahagũrirwo, ona gũtuĩka President arĩ ihenya-inĩ rĩa kuha kĩrĩma. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.